Ũhĩgĩrĩire maũndũ maya, ena statistics, ena facts moko-inĩ make, na to thengia wa ũguo ena solutions nĩ ũndũ wa andũ aya magũmĩirwo nĩ ndawa cia kũrebia. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Asante sana. Nĩ twakena mũno mũno kũnyitanĩra nawe. Na nĩ ndakena gũka thĩinĩ wa Mũthingi TV. Karibu. Na ndacokia ngatho rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ Asante. nĩ gũkorwo ndĩ mũgeni wanyu. Nĩguo. Ĩĩ. Ũkũgeithania ihenya tondũ rĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Ithuĩ ona tũtikuga ũrĩa president arugire mambo ni matatu. I think mambo ni zaidi ya Nĩ matatu. zaidi. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakwĩra karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, na makĩria kũhutia ũhoro wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia harĩ ciana iria nini. Na tũkĩaria ũhoro wa ciana, twauga mĩaka 18 gũcoka na thutha. Koguo tũrahutia mũndũ wĩ secondary school gũcoka na thĩ. Oh yes. Ĩĩ. Thengio mũno, asante sana. Harĩ ka video karangoreire thimũ-inĩ yakwa, ndĩraigua makĩeha, gĩa anake maraikara ta mazombi. Ndiũĩ kana nĩ ũcemanĩtie na ka video kau. Ĩĩ, nĩ gaka tondũ kaumĩrĩirio kĩambĩrĩria kĩa mwaka hau. April, May. Ĩĩ. Mazombi, ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ thitima gũthĩtwo shock na tamenya nĩ ndawa cia kũrebia. Rĩu acio nĩ andũ mena tũmĩaka ĩ mbeũ nini ĩno gũthiĩ thĩ rika-inĩ, nĩ ciana, tũciĩte ciana tondũ nĩ 18 and below. Twĩre findings Ũhoro ciaku. Ũhoro wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia rĩ, harĩ maũndũ tũkoragwo tũkiuga hĩndĩ ciothe atĩ wĩra kana hagĩe mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ institution ĩmwe ĩraruta wĩra ũyũ, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari ya bũrũri, ũhoro wa ũrebi kana substance abuse nĩguo rĩu ĩretwo na Gĩthũngũ, nĩgetha substance abuse ĩhutĩtie indo ciothe kuma njohi nginya ndawa iria tũreta cia prescription kana cia thibitarĩ. Ihutĩtio ciothe nĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩthiĩ gĩcenjerie mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩno ti haro ĩngĩrwo nĩ institution ĩrĩ ĩmwe, kana ĩrwo nĩ thirikari ĩ iki, kana ĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Yagĩ nĩ gũkorwo ĩ a concerted effort, andũ manyitane othe mauge enough is enough. No twĩna challenge ĩmwe nene mũno, tondũ ũngĩrora ũrĩa tũrarora ũhoro, especially line ya njohi, ũrarũa na industry, na industry ĩrĩ na mbeca. We ta individual kana organization kana thirikari, ũgakora ũrarũa na industry already well equipped financially. Andũ mena icoka. Inyuĩ mũgakorwo mũraruta wĩra wa wa noti. Wa tũhũ. Na example njega nĩ ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti rĩ, kana ũthiĩ thĩinĩ wa app ya thimũ rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ Google ũkore handũ harehwo research ĩrauga atĩ ndagĩtarĩ kuma kũna, kana wataaramu kuma researcher kuma kũna, professor kuma kũna, maraugire ũngĩnyua gacohi kanini, kawaini kanini, nĩ kega na nda yaku. Ũngĩrora trend ya nyamũ icio iraheana mwerekero ũhana ũguo, ikoragwo irĩ funded nĩ industry. Nĩkĩ? Nĩgetha resort ithiĩ na mwena ũrĩa iramabĩba. No ũngĩrora independent resort ikoragwo irĩ very different. Koguo ũthuthuria rĩ, ũgakorwo nĩ ũragongana, nĩ tondũ harĩa hena conflict of interest. Nĩ ta ũnjĩte ndĩrarĩhwo nĩ industry kana arĩa marahũthĩra wĩra ũcio, ũcoke ũnjĩte haha njũke njarie, ngwaria no ndũ ndĩ neutral, itarĩ mwena ndĩrahutia. Nĩma. Koguo ĩyo nĩ haro ĩkoragwo ĩ nene mũno, na kĩrĩa kĩraritũhĩra aramu arĩa tũratungata andũ arĩa mena thĩna ũcio rĩ, nĩ atĩ nginya mĩciĩ nĩ tũregete gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna thĩna. Very true. Na gĩtũmi kĩmwe rĩ, nĩ status hihi yakwa ta mũciari. Ngarora ngona ndĩ kanitha thĩinĩ, ndĩ wa kĩama gĩa atumia thĩinĩ wa kanitha fulani, nĩ niĩ ndongoragia atumia fulani, kana ndĩ thĩinĩ wa thirikari handũ harĩa igũrũ, ndirenda gwakwa kũmenyeke kwĩna thĩna, tondũ nĩ ũkaga na kĩndũ twĩtaga stigma. Denial ĩyo, mwana ahutia gathigara, gacohi, tũtawa tũrĩa tuothe angĩhota kũhutia harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, mũciari angĩrwo ambaga kũrũga akauga ti gwakwa. Na ũngĩkaigua mũndũ ũkĩrwo nĩ mũndũ na hau nja, thiĩ ũthuthurie. Ta rĩu he one of the advocates wĩrĩga kwaria thĩinĩ wa in a conference, na gaclip kau nĩ ndĩkũforwardĩra. Na nĩ ngwendaga tũgathikĩria, no thimũ nĩ yahora. Oh, pole. Akiuga mandirĩte na kana ka 4 months already addicted. Oh, yeah. Ĩyo ĩrakwĩra atĩa? Kana ka mĩeri 4 rĩ, karutĩte njohi kũ? Nĩ kuonania nyina arĩ nda nĩ anyuaga. Koguo aciari thĩna ũrĩa twĩtaga fetal alcohol syndrome. Ũrebi ũkarehe mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ĩyo ĩhanĩkaga harĩ mũndũ wothe ũranyua njohi na mũndũ wothe ũrahũthĩra ndawa ici nditũ ta heroin na cocaine. Ũngĩgĩa kana ũkongithie na nĩ ũrahũthĩra gakoragwo ge karebi. Withdrawal iria igĩaga mũndũ atiga kũhũthĩra aga ndiragio thĩinĩ wa system yake, kana kau ona gakĩongaga ona karĩ ka mũthenya ũmwe karĩ ka mweri ũmwe gagũkorwo na withdrawal ota cia mũndũ mũgima. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, the best kana the safest person ũrĩa ũrĩ na mũnyaka mũnene mũno nĩ ũrĩa ũtarĩ wambĩrĩria, nĩ ũrĩa ũtarĩ wa experiment. Koguo gũkorwo wanyuire rita rĩmwe rĩ, ndiugĩte atĩ ndũrĩ na thĩna, no ũkorwo na thĩna tondũ trajectory yaku kana direction ĩrĩa ũgũtĩki yahota gũgũtwara gũthiĩ kũhũthĩra, kana ũtige ndagĩka ĩyo tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ mũciĩ kana handũ hangĩ ũragũkũma, no ũgacoka naho. No nĩ kũrĩ mathiaga na magatiga completely kũringana na ũrĩa atungatwo. Okay. Koguo thĩna ũyũ wa ũrebi rĩ, wĩkuo na twĩna thĩna mũnene mũno. Na nĩ wauga ũhoro wa statistics, nĩ wekaga nĩ kũgweta tondũ nĩ ngũcirorete. Ũngĩrora thĩinĩ wa primary school, reke njuge in general, yes, bũrũri ugaga atĩrĩrĩ, andũ ethĩ aingĩ nĩ marahũthĩra. Ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ wa ma. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, adolescents kana andũ arĩa ethĩ aingĩ matirahũthĩra ndawa cia kũrebia. Ĩyo nĩyo statistics, na no nyende gũkwĩra ĩmwe ĩ ĩronania atĩ, na tuoyaga statistics maita merĩ, mũndũ wageria wahũthĩra ona hanini, ĩyo twĩtaga ever used, nĩ arĩa ageria. Na nĩ kũrĩ ya the last 30 days kana the last 1 year. Ĩyo nĩyo twĩraga the current situation. Ũngĩrora line ya njohi rĩ, secondary school rĩ, harĩ mĩeri 6 rĩ, research ĩno nĩ ya 2016, harĩ mĩeri 6 rĩ, na mahũthĩrĩte 9.6. No ũngĩrora 30 days kana mweri ũmwe 3.8. Tũngĩtara against andũ arĩa me thĩinĩ wa secondary schools rĩ, ĩratwĩra ti andũ aingĩ marahũthĩra njohi. Tũngĩrora kĩrĩa kĩngĩ kĩrehaga thĩna makĩria harĩ macukuru kana harĩ andũ ethĩ nĩ kĩndũ twĩtaga bangi. Bangi rĩ, ĩratũhe the last 6 months 5.3. Nĩ yathiĩ igũrũ kũrĩ njohi. No, na njohi nĩ 9.3. Oh, ĩno nĩ 5.3. Ever used. The last 6 months. The last 6 months. The current by that time research yekagwo with the month rĩ, 3.3. Harĩ ndawa ĩngĩ andũ kĩndũ kĩngĩ andũ maraigino, neno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ the next crisis tũgĩthiĩ tũgĩkinya mĩaka 10 nĩ ndawa ya thibitarĩ, prescribed medication. Tondũ rĩ, tũngĩthiĩ twĩke research mũndũ wothe wĩna ndawa ndagĩka ĩno rĩ, thĩinĩ wa bagi, mũhuko, ka cabinet ka office, ũgũkora andũ aingĩ mũno mena ndawa cia thibitarĩ, no gũtirĩ mũndũ wĩna prescription. Nĩwe ũthire prescribe we mwene, tondũ nĩ ararĩo nĩ mũtwe anyua Panadol. Tũrerigita na nĩ ngenaga tondũ nĩ hingo ndakwĩrĩte ndĩraturwo nĩ mũgongo, ndĩrenda kwĩgũrĩra ndawa. Ũngĩka ũguo nĩ kũria atĩrĩ, mũgongo ũcio waku ũrarehe thĩna nĩkĩ? Hena gĩtũmi. Nĩ wathiĩ nĩ wanyua Panadol, wa suppress ruo, no ndũnadeal na problem. Mũndũ ũyũ ũrarĩo nĩ mũtwe rĩ, ata ũkorwo ararĩo nĩ mũtwe nĩ gũkorwo energy levels ciake nĩ ĩno ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ ũrendwo gwĩka. Nĩ ta andũ arĩa maugaga nĩ marĩagwo nĩ mũtwe maga kũnyua cai, anyue Panadol ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩthira, tondũ nĩ withdrawal ya caffeine karĩa amenyerete kũnyua. Rĩu koguo ũgakora andũ aingĩ mũno mena ndawa. Tũngĩcoka mwena wa primary school, njohi ti a problem thĩinĩ wa primary school. Kĩrĩa kĩrĩ na thĩna mũno nĩ ndawa icio cia thibitarĩ. Primary. Thĩinĩ wa primary school, prescription drugs nĩcio itongoretie na 27.8%. 27.8%. Ĩkarũmĩrĩrwo nĩ mbakĩ. Mbakĩ tũroya mbakĩ mĩthemba yothe, kana nĩ thigara, kana nĩ kuber ĩrĩa tũragũra ĩrĩ in sachets, kana nĩ kĩraikũ, kana nĩ ĩrĩa mũreta ndobu, kana nĩ ĩrĩa mũreta mzito mzito, harĩa hothe mbakĩ ĩrahutania. Ũrĩa wothe egeretie kũgemio. Ũrĩa wothe egeretie kũgemio, rĩtwa rĩrĩa rĩothe mũrenda kũbatithia ĩrĩ hau. Ũngĩthiĩ woe andũ agima rĩ, tũrama categorize in general population. Na tũgacoka tũkamoya as arĩa mandĩkĩtwo, nĩ ũgũkora statistics icio ciĩna karũgano kũraga environment-inĩ ĩrahũthĩrwo. Twĩna ũgwati mũnene mũno tondũ maita marĩa maingĩ tũratungata ciana. Nĩ wacitarĩria wega mũno, nĩ ndona danger handũ rĩu. Ĩĩ, ta rĩu tũgĩka counseling rĩ, nĩ njĩkaga child therapy, na mĩaka 3 ĩhĩtũki ĩthirĩte, ũyũ nĩ wa kana kuma nda decide atĩ gũtirĩ mwana ũrĩũkagĩra moko-inĩ makwa itarĩũragia, itarĩkaga assessment ya drugs. 2020 gatagatĩ ga COVID na 2022, nĩ ndonete ciana makĩria ya 40, na ndeka statistics ciakwa rĩ, almost 30 out of 30, they were about 40, 42, 48, 30, 31 of them gũtirĩ attemptĩte kũnyua kana kũhutia drug of any kind. Na ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wera mũndũ nĩ ũhũthagĩra? Makauga ca. Very few merĩte aciari. Angĩ nĩ manathiĩ therapy kũngĩ, no matirĩ mera therapist nĩ manahũthĩra. Ũkona korwo ithuothe no tũ take initiative atĩ harĩa hothe tũrathiĩ tũga screen for drugs, no tũkorwo na statistics ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩrora ũgwati ũrĩa mũnene rĩ, ũrambĩrĩra nyũmba. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, mũthoni ũmũthĩ, thĩna ũrĩa tuonire mũnene, kana ũngĩthiĩ research-inĩ ya NACADA, tondũ nĩ mamĩandĩkĩte wega rĩ, makĩaria ũhoro wa risk factors harĩ ciana nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rĩ, ũgwati ũrĩa mũnene wĩ mũciĩ, tondũ marambĩrĩria kũhũthĩra mũciĩ, me mĩciĩ, tondũ kũrĩ mũciari ũrahũthĩra, kũrĩ mũrũ wa nyina ũrahũthĩra, kũrĩ anĩka ũrahũthĩra, kũrĩ neighbor ũrahũthĩra, koguo araciona e mũciĩ. Mĩtugo ĩno ararutwo arambĩrĩria o harĩa nja. Na aciari marauga ĩrambĩrĩrio cukuru. Ndĩrenda gũkũria mwana ũyũ wa mĩaka 4 rĩ, hũthĩra rĩ, angĩaga gũteithio rĩ, agĩkinya secondary agakorwo ahana atĩa? Addicted biũ. Na nĩkĩo tugaga thĩinĩ wa prevention, the best nĩ kũ prevent mũndũ kwambĩrĩria ũhũthĩri atanakinyia mĩaka 25, tondũ hakiri igimaraga na mĩaka 25. Gũthiĩ na thĩ 25 at the age of, nĩkuo twĩtaga na gĩthweri kukoma kana kũmacua. Below 25 no ara develop. Below 25 hakiri no ira develop. Na kaeria karĩa kahutagio mũno nĩ karĩa ka decision making. Koguo ndangĩhota gũtua itua, atwaragwo nĩ impulse, nĩ gratification, arenda kũigua ũguo mũraigua, kana eke ũndũ ũcio ũrekwo nĩ andũ agima, aka experiment. No tũngĩndirĩ mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kũhũthĩra 25 and below, na ũrĩa wambĩrĩirie arĩ harĩa 27 30, ũrĩa wĩna ũgwati wa gũtuĩka an addict nĩ ũyũ ũrĩ 25 and below. Agũtuĩka an addict faster than ũrĩa wambĩrĩirie at a later date. No at a later date ena ability ya gwĩ control, atĩ no uge ngũnyua nginya haha, kana ndĩnyuaga thikũ, ndarĩ na ability ĩyo, ndangĩhota, na koguo nĩ affectagwo faster than mũndũ ũrĩa mũkũrakũrũ. Yani mwana ũyũ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ biũ kuma 55 gũthiĩ na igũrũ matingĩringithanio. Mũndũ ũrĩa mũkũrũ ahana gaka kana karanyua, tondũ the cells ciake nĩ ciambĩrĩirie kũ degenerate, nĩ irathiĩ thĩ. No ũyũ wĩ gatagatĩ-inĩ, ũyũ ena faster ona angĩkorwo atuĩkĩte addict gũkĩra ũrĩa wĩ harĩa mũico. Koguo ĩno rĩ, it is a process ĩrathiĩ. Na tũrore ciana ici harĩa irĩ mĩciĩ-inĩ. Ũgwati ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ angĩkorwo we mũciĩ wĩna aciari erĩ, aciari acio erĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mũtumia ũranyua rĩ, kana ũrahũthĩra ndawa cia kũrebia rĩ, rate ya ciana kũhũthĩra rĩ nĩ 3.5 to 5 times compared rĩrĩa arĩ mũndũrũme ũranyua. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ atĩ mũtumia nĩwe wĩna ciana mahinda marĩa maingĩ, na nĩwe example, nĩwe ũraci model. Haya, ũgwati ũrĩa ũngĩ, tũke a single parent. The day nĩ a single parent ũrahũthĩra arĩ mũndũrũme, the possibility ya ciana icio Gũtuĩka addicted kana kũhũthĩra drug, it is more than 10%, 10 times compared na ũrĩa ũrĩ na single mother. Mutumia. Mutumia gũkĩra a single a single father. Ona maũndũ maya meho rĩ, mara revolve around the parents. Nĩ nyendete mũno ũrĩa wanaraicaga statistics ciaku, tondũ rwĩno ĩratũtwara harĩa ndĩ tũrarora mwana ũyũ mũnini. Rĩu tũrarora nĩ aya mamũrigicĩirie, nĩ ariũ a nyina, nĩ aruti a wĩra, nĩ mũciari, nĩ single, arĩ mũthuri rĩ, mwana ũyũ e mũthuri na nĩ arahũthĩra rĩ, mwana ũyũ ena high chances cia gũkorwo arĩ arĩ akĩhũthĩra ũhũthĩri-inĩ. Ũhũthĩri-inĩ gũkĩra ũrĩa wĩna nyina. Ĩĩ, nĩguo. Na makorwo marĩ arĩa akorwo nyina nĩ arahũthĩra rĩ, ũcio naguo nĩ ũgwati tondũ we nĩwe wĩna ciana maita most of marĩa the time. maingĩ. Na ũngĩrora research rĩ, tondũ maita marĩa maingĩ, reke tũtigage kwaria kuma na kũringana na kĩrĩa tũrona, reke twarie na utafiti ũrĩa wĩkĩtwo kana ũthuthuria. Ũngĩrora rate ya atumia kũhũthĩra njohi rĩ, nĩ ĩra increase in the last 10 years. The national survey yao nĩ ĩronania atumia nĩ ĩra increase gũkĩra before. Nĩkĩ atumia manyua njohi? Nĩ economic empowerment na reke tũmĩte liberalization and economic empowerment. Nĩ maranyua mũno, and then there is a sense of normalization atĩ kũnyua nĩ kawaida. Na ũngĩrora nginya industry rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na njohi ĩrauga atĩ ĩno ici nĩ njega na atumia, ici nĩ mo. Ĩyo wakinya ciĩna gwĩta na agenda. Abasu kũrĩa ũgagĩkora ĩrĩa mzito mzito ĩrathiĩ ĩrĩ yauna Ĩĩ, nĩ na ĩno ma. ĩngĩ nĩ yao. So nĩ ũgũkũrora kwĩna that trend. Even the marketing strategies, nĩ ũkũrora kũrĩ na strategy ira market atumia, Iragucĩrĩria iragucĩrĩria women. atumia, na kũrĩ iria iragucĩrĩria twana. Ona andũ nĩgetha advertise onania ahiki nĩo mabatiĩ kũgũra that Tũrathire product. conference, tũrakora andũ mekĩte survey bũrũri wao. Kũrĩ na kĩndũ mareta, maraciĩta women aba, women aba nĩ women ambassadors. Ngakama up na brand iretwo this drink. This drink ĩno rĩ, ngacaria airĩtu arĩa me university, nĩo maramĩ market in the bars. Airĩtu aya nĩo njohi ĩyo maranyua. Koguo marora makona the risk ya airĩtu aya gũkorwo makĩnyua, it is higher compared to rĩrĩa matarĩ na brand ambassadors. Na hau nĩho ũgwati ũrokĩra in some of the countries. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ tuhanĩte ta tũkinyĩte level ya kũ give up thĩinĩ wa bũrũri, tukauga see no evil, hear no evil, talk no evil. Reke kiume nene wakora mwana wakwa harĩa hatagĩrĩire ndũngĩaria, tondũ ndũĩ ũrĩa ngwĩka. Ũgacoka ũgatigĩra mwarimũ wĩra. Mwarimũ nĩwe ũratuĩka nĩ mũciari, nĩ mwarimũ, nĩ mũciari, nĩ mũborithi, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ njanji. Maũndũ maya mothe nĩ makũrema, no tũngĩambĩrĩria, tũngĩcoka o harĩa thĩ kĩhumo, kĩhumo, twĩna problem nene mũno thĩinĩ wa parenting. Na nĩkĩo korwo no tũrore ũrĩa tũraruta thĩinĩ wa bũrũri rĩ, twagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria gũtageti harĩa thĩ. Prevention ĩtagetaga na thĩ, ndĩtagetaga ũrĩa Na kũrĩa ũrĩa igũrũ. Treatment no ũyũ ũhũthĩrĩte rĩ, agĩrĩire nĩ ũtahũthĩrĩte rĩ, nĩwe wagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Kũpreventwo, Ta rĩu tũrerwo kũgirĩrĩrio. atĩrĩrĩ, the risk age decision stage, 10 years ũgĩthiĩ nĩgetha ũingĩre pre adolescence, hau nĩho twambĩrĩria kũ experiment, tondũ twĩna kĩrĩa na ũngĩrora ona twana tũnini rĩ, thĩinĩ wa primary school rĩ, attraction ya boy to girl rĩ, yambagĩria kanji ka mĩaka 10. Na ũmenye mũirĩtu agimaraga emotionally 2 years ahead of the boys. Koguo tũirĩtu nĩ tũgĩ gũkĩra tũmwana 2 years. Ndũngĩtageti kuma 10 years, ũcokaga na thutha mĩaka 2 nĩgetha ũhote kũ prevent. Na nĩkĩo tũragia aciari atĩrĩrĩ, nĩ ruga ĩrĩkũ ũraria thĩinĩ wa nyũmba ya gũteithia ciana i understand ũhoro wa njohi, i understand ũhoro wa vices iria ciĩkuo, na nĩ tũrarega gũciaria, but it is a reality. Ĩrĩa ĩngĩ ũgakora risk ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ itukanire na ciana cirĩ na different sexual na tondũ ti socially accepted, mwana ũyũ akona kĩrĩa kĩngĩmũteithia kũ fit in the society no aingĩrire into drugs. No nũ ũra address? Tũbũrũndĩte moko ithuothe. Kĩrĩa kiurima kiume, mũciari akabũndi moko agatigĩra mwarimũ, mwarimũ anoti kwĩna problem agatũmĩra mũciari, mũciari atũmĩrwo mwana akambĩrĩria inegene. Wathiathia mwana kaingatwo agatwarwo thukuru ĩngĩ. Agatwarwo ĩngĩ, waruta problem A watwara B, watwara C. Mũciari ara transfer mwarimũ na mwana na mang'ũrĩ to nĩ mwarimũ, na twĩraga aciari ũngĩ transfer mwana rita rĩa mbere, thikĩrĩria itũmi na ũkorwo ũkĩ intervene. Angĩkwĩra rita rĩa nĩ wamũruta A wamũtwara B, akwĩra ũmũrute B ũthiĩ C, ĩyo hena problem na mwana, tondũ ndũngĩtuĩka ũroneirwo A, B nĩ wonerwo, rĩu ũrenda gũthiĩ C. Hena kaũndũ gataratwarana. Kehithanĩtie, yes. Ũkaigua mwana e form 3 e thukuru ya gatandatũ, ndĩnake ndĩreka counseling wĩ thukuru ya mũgwanja. Wa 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 wa, nĩ form K? 3. He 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 he. Koguo nĩ tamu agathiĩ hau, tamu hau, tamu hau. No warora problem ĩrĩ ho, no mũciari arĩ in denial, ndarenda gwĩtĩkĩra ĩho. Koguo twĩna thĩna mũnene mũno, na ĩno nĩyo ĩracangĩra nĩ kĩndũ kĩmwe. Ũhoro wa ũrebi rĩ, nĩ part ya ũgima wa meciria. Nĩho ũrakora ciana nĩ irathiĩ into depression, tondũ irathiĩ igucanĩirio, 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 na nĩ tũregire. No oho rĩ, nĩ kũrĩ na arĩa marĩ na ũma, na nĩ tũrera aciari werwo mwana ũtware nĩ mwarimũ, thiĩ ũtware arorwo. No nĩ tũkwenda kwĩra arutani 2020 Na nĩ mũthenya wa, today is World Teachers Day. World Teachers Day, na nĩkĩo ndeciria nĩ ngũgweta, tondũ marĩ tũndũ maratuĩka tũtarĩ twega kũringana na ũhoro wa ũrebi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Twĩre tũrũnge, tũrũnge icũrĩ. Ministry of Education in conjunction na NACADA nĩ makamire up na policy document guidelines cia gũteithia macukuru kũmanage ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Number one, gũtirĩ mwarimũ wĩna right ya kũingata mwana cukuru nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Magĩrĩirwo gũkorwo na strategy cia kũmateithia kũmanage. Ũngĩkora mwana na drugs, kwĩna kĩndũ kĩretwo incident management. Nĩ nyumagĩ nĩ kũmenya ũrĩa mũrĩkaga. No rĩu mũthoni rĩ, cukuru imwe irĩ na racket na Elizabeth na andũ arĩa angĩ, mwana anegena kĩrathi arerwo go for drug testing, ũrĩa ũngĩ acũnga kĩrathi thiĩ drug testing, na ũkandĩkĩrwo marũa ũthiĩ drug testing center ya Elizabeth, no counseling ũthiĩ gwa thirikari, Haya. which is very wrong. He. Na mũngĩ no ndĩmũrehere marũa. Gũtirĩ mwarimũ wĩ na right ya gũkoriundu na a facility mahinyĩrĩrie mũciari, tondũ rĩrĩ nĩ interest ĩrĩkũ wĩ nayo na facility ya Elizabeth, Nĩguo nĩgetha wĩre Elizabeth na nĩ na ti ndiraria ũhoro wa mwana ũmwe kana erĩ, na ĩno ndĩraria ũhoro wayo rĩ, ciana icio iraingatirwo the last 2 weeks na marũa mahetwo the same copy of a letter to the same facility and the same requirement. Ĩyo nĩ cartel. Ĩyo rĩu nĩcio, icio nĩcio rĩu. Rĩu katero ici nĩcio iratũma aciari marakare, maremwo nĩ gũtwara ciana for counseling, tondũ marona mũndũ wothe e katero ĩyo. Na nĩkĩo cukuru ciĩna thĩna, tondũ mũciari rĩrĩa atwarire rĩ, arĩhio ndĩragĩte ena school balance, oke kũrĩ ni ndĩmũrĩhie 5,000, 10,000 drug test, acoke athiĩ session ya therapy ndĩmũrĩhie 3,000, 5,000. Nĩ school fees ya kũrĩha kana nĩ mwana ũyũ akwamba gũtwara? No ndenda ũrore atĩrĩrĩ, erwo gwa thirikari, no drug test ndanerwo athiĩ gwa thirikari kũrĩa kwĩ very cheap, erwo athiĩ kwa Elizabeth. Ĩyo githĩ ti Nĩ katero? cartel, nĩgetha Mũciĩ aga trust rĩngĩ mwana ũyũ ona angĩkorwo nĩ arahũthĩra. Ndangĩ trust. Ĩyo nĩ ĩrarehe mburoko. Ĩyo nĩ ithũkũma, tondũ nĩ ndiru ibangagwo nĩgetha athiĩ athimĩrwo harĩa rĩ, nĩ akuoneka arĩ na gathĩna. Aca, niĩ ndũmage we ũndũmagĩra niĩ ngakuohora. That is the racket, na nĩ yaririo nginya last year, na policy ĩyo, that document nĩ ĩrauga very, very clearly atĩ cukuru ciothe rĩ igie na system ya kũmanage issues cia drug thĩinĩ wa cukuru. Nao thibitarĩ rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ, let me use an example, tondũ ndira market thibitarĩ ya mũndũ, Kenyatta National Hospital, they have a very good youth center, na matirĩhagia, na akorwo nĩ marachanji tikĩrĩ ta ciringi 500. Aya. No niĩ woka gwakwa ngũkũrĩhia maita matano maicio, kana maita 10. No niĩ nĩ Tondũ njĩraga yaku nĩ mũciari, private, yes. thiĩ youth center, tondũ marũa marĩa ũkũheo Nĩ makũ accept more, mena more weight gũkĩra marĩa ngũkũhe. Kana ũtware Mathare Hospital. No Mathare monaga nĩ kwa gũrũki. Nĩguo. But it is a very good hospital na mena youth center na nĩ magũtestirwo nginya drug icio, just like KNH. Na ũngĩ mangĩ dispute, niĩ marũa makwa matingĩ stand in court. No marĩa ma thibitarĩ ya thirikari nĩ magũ stand. Nĩmakũhũthĩka, okay. Koguo haha no nyende kwĩra mũciari atĩrĩ, ndũgatuĩke discouraged watũmwo private institution, twara gwa thirikari. Mwarimũ arega marũa macio, matware kwa Ministry ya Education, na mwana ũcio nĩ agũcoka cukuru. Na rĩu marũa maya rĩ, nĩ thukuru yona hena gathĩna kana? Ndakwĩra atĩrĩ rĩ, kũrĩ amwe mena racket na private. Haha hena evidence mwana ũyũ no akorwo akĩhũthĩra. No ngwĩre atĩrĩ, gũcũnga kwa mũndũ kĩrathi rĩ, ti to nginya akorwo nĩ drugs arahũthĩra. Ta rĩu ndoka ngĩcũngaga ngari, ndikũnyuĩte ndawa. Aca, onake nĩ akinyaga handũ ta mwarimũ agacũnga. Gatoro nĩ gagũkũnyita. Nĩ kũringana na marĩa ũragerera na mathaa marĩa ũkomeire. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũkome. Haya, kũnegena nĩ kawaida, na ũngĩona mũndũ ũtaranegena, mũndũ ũcio ti normal. Ũcio na nĩwe abatiĩ arorwo anga. Ũcio ũtaranegena nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora makĩria. Oh, yes. No nĩ kũrĩ inegene very normal ya ciana kĩrathi. Nĩma. Ndũngĩoya kĩrathi kĩgima andũ atano ũtũme mathiĩ magekwo drug test nĩ ũndũ wa kũnegena. Na haha nĩho twĩna abuse of services, na nĩkĩo tũra conclude atĩrĩ, it is a racket. Na mwarimũ ona nĩ amba athiĩ ndomu, arora ithandũkũ, nĩ arora roka-inĩ, mĩhuko ya ciana nĩ ciarorwo, nĩgetha gũtuĩke nĩ abatiĩ gũthiĩ gwĩkwo test ici? Nĩ assumption ya mwarimũ. Ĩĩ. Mũthoni arang'orota icio nĩ ndawa. Niĩ ona ndareherwo mwana ũcio rĩ, nĩ ndahũrire, nĩ ndageririe kũhũra thimũ ĩyo ya mwarimũ ũrĩa wandĩkĩte marũa, no ndoire tondũ ndendaga kũmũngai ndĩmwĩre atĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, reke ekwo test thibitarĩ-inĩ ya thirikari, it is safe for you as a teacher, not in a private institution. Ũmũtare. No ndakĩrie mũciari, twara gwa thirikari nĩkuo gũgũgũteithia. Na nĩkĩo ũrona ici rĩ, nĩ irarehe thĩna, na aciari aingĩ makaremwo nĩ kũmanage, tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka na matirĩ na mũndũ wa kũmateithia. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ta mwana nĩ arorwo kuma e mũnini, gũtirĩ mũndũ ũĩ mwana agakĩra mũciari. Na aciari nĩ twehereire responsibilities citũ. Ugire wega mũno, ĩtwarĩtwo kũrĩ mwarimũ. Ũtwarĩire mwarimũ, ũtwarĩire mũtungatĩri, mũhunjia. Andũ acio erĩ mena wĩra ũtarĩ wao, tondũ wa mbere ũmenye mwana ta rĩu tũngĩoya mwana wa mĩaka 12 gũcoka na thĩ rĩ, kwĩyaria matiaragia wega. Ũngĩtwara kũrĩ counselor rĩ, nĩgetha assess mwana wa ona ndiwe mĩaka 8 nginya 10, tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo play therapy kana art therapy. No tũmwĩre andĩke kana core. Ona no tume na mwana haha twĩcirie kumagara ũguo tũkĩaragia, tũkinye bara na kũnjĩra maũndũ maingĩ mũno gũkĩra rĩrĩa ndĩmũikarĩtie haha, tondũ hena power disparity. Ĩĩ, nĩma. Arona niĩ ndĩ superior kũmũkĩra. No nĩgetha tũthiĩ rĩmwe, nĩgetha ahote kũ open up na ahote kũ trust rĩ, No nginya ngũcaria ũcuke. Kaũndũ karĩa gagũtũma ngorwo ndĩ level yake. No nĩ wamũtwarĩra mũhunjia, mũkwamba gwĩka atĩa? No nginya mũguũrie kĩrĩkanĩro. Wambe ũhoerwo na wĩrwo ũrĩa ũrĩ na mahĩtia. Ũtwarĩra mwarimũ, akwamba Ona no kũhũrwo. amũhũre mbere. So ithuĩ ta aciari Na rĩ, reke kũrora tũmenye performance ya mwarimũ, nĩ akũrora grades. Ĩĩ, nĩkĩ tũngĩhota gũteithia ciana nakĩo, nĩgetha ona andũ arĩa tũratwarĩra ciana rĩ, ũkamenya kana mũndũ ũcio nĩ athomeire wĩra ũcio. Na nĩ tũramera ũria, ũria kĩũria, ũndiraga na andũ arĩkũ, na ciana ĩ ũhũthagĩra mbinu irĩkũ? Angĩkorwo ndarĩ raini ĩyo ya na mwana ũrĩ haha grade 6 junior high school gũcoka na thĩ, akwĩre agũka obici tũtarahota kũ diagnose kana kũ project thĩna ũrĩa mwana angĩkorwo naguo nĩ ũrĩkũ, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndona mwana ũyũ rĩ, ndĩrona no abatare kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wa meciria, nĩgetha ekwo assessment, amenyeke kana ena depression, Ĩĩ, nĩguo. kana nĩ anxiety, kana nĩ trauma ĩramũgia. Tondũ angĩkorwo ndirĩ conversant na gwĩka screening, ngũgũtũma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩka screening, nĩgetha ahote kũmenya kana nĩ depression, tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno irĩ na depression. Na ĩrauma kũ ciana nini? Mwana Maũndũ mũnini maingĩ rĩ, mũno mũno mwana mũno mũnini mũno mũno. Aratuĩka no na ithuĩ rĩ, twambe tũ nap Nĩ twaciumaga, nĩ twaciumaga mwana ũyũ ndarĩ ona ta rĩu ũngĩnjĩta thiĩ o ũguo ndĩraigua rĩ, ndĩ mũndũ mũgima rĩ, ndamakire naguo ciana noguo cigua nĩ irĩ feelings, nĩ cihutagio nĩ maũndũ, nĩ ithuĩ twaciumaga. Ĩĩ, na mwana arĩ feelings o ta cia mũndũ mũgima. Ũngĩkunya mwana nĩ akũigua ruo, onawe ũngĩkunywo nĩ ũkũigua ruo. Meaning you are very normal. Ũngĩta mwana kiugo gĩtagĩrĩire, na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, taste your words before you give them to another person. Angĩkorwo ũrenda kũnjĩta ng'ombe rĩ, tamba wĩyũrie kana we ũngĩtwo no ũkene. That feeling nĩyo kana karĩa gakoragwo nayo. Kũrĩ kĩndũ tũreka ithuĩ ta aciari in our parenting styles, tũreta shaming. Ũkeraga mwana we nĩwe mũnene iria ingĩ atĩa, ũyũ nĩ ũrimũ, rũkambĩrĩria kũ describe mwana. Ĩyo ĩtagwo shaming. Mwana ũyũ nĩ wa mĩaka 15 na ũramwĩra ũguo harĩ kana 6 8, kana kau gagwĩka atĩa, karĩ gwĩkaga ũũ, gagagũthirĩkia tondũ nĩguo o ũrĩa wĩrwo mwana ũyũ agakũra ena gathĩna kau, na nĩ aragiĩka. Athiaga na thĩna ũcio enaguo. Koguo mwana ũyũ kĩrĩa ekaga rĩ, nĩ gũ shut down, na shut down depression yambagĩrĩria hau. Agathiĩ athiĩte thĩ, athiĩte thĩ, mũgĩkinya kũrĩa igũrũ mwana ũyũ ona agĩkũra arĩ na thĩna, na acokaga kũrurumũkia maũndũ macio agimara. Ũkaiguaga mwana aria, niĩ ndionaga, niĩ tũtiiguanaga na mũciari ndĩ mwana. Na rĩu nĩ hĩndĩ aranjĩtia mbeca, ndiraigua ta ngũmũhe, nĩ njagĩrĩire. Koguo rĩ, aciari nĩ ithuĩ tũreima itĩo cia ciana ciagimara, tondũ wamũimire gĩtĩo arĩ o harĩa mũnini. Koguo ũhoro wa ũgima wa meciria rĩ, problem ĩrĩa nene ĩrambĩrĩria nyũmba, mũciĩ-inĩ, harĩa aciari mararũa. Haro ya aciari mũciĩ, conflict ya mũthuri na mũtumia ĩaffectaga ciana gũkĩra andũ aya erĩ agima, tondũ aya nĩ mekwĩyaria. Andũ rĩu mokĩte kwaria anene forum-inĩ ĩrarĩ ho, ngarigwo kumbe rĩrĩa aciari marũa na matigana, ũndũ ũcio nĩ affectaga ciana ũguo. Hĩndĩ ĩyo arahithũkĩrwo nĩ mwanake rĩu mũgima, agakwĩra hiyo kitu ilini affect kinya kĩmathomo, kinya kĩ relationship na the rest of the peers. Ndioĩ nĩ mũndũ ũratũmire nyone. Twĩraga nĩ harĩ na gathĩna, no nĩ tũrageria gũsolve. Mere open, reke matige kwĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ta rĩu kana kamwe kerirwo nĩ ehera na maitũguo na thoguo matũraga marũaga nĩ ta Bosnia war. Mwana agĩthiĩ akĩũria nyina Bosnia war nĩkĩ, mwana agĩtarĩrio, mwana akĩmenya ĩyo nĩyo ĩkoragwo bedroom. Andũ arĩa angĩ othe nĩ moĩ, no tũtũ tũtiguũkagĩrwo. Rĩu hau mwana ambĩrĩria kũmenera ithe hau, athire ũguo na mbere. Na ugaga nginya rĩu nĩ mũndũ mũgima nena family ndarehota kũ forgive nyina. Nĩ ũrĩa atũmire athirĩkio e cukuru nĩ ciana iria ingĩ, tondũ nyina agĩtũraga augaga mbu. Nĩ child bullying. No impact ĩcokagĩrĩra ciana mo, tondũ itirĩ gwa gũthiĩ, itirĩ gwa kũ vent out, no ithuĩ nĩ tũ vent out. We wahĩtia ũteng'eraga kwĩ mũciari waku, kana ũgateng'era kwĩ mũndũ wa rika rĩaku. Mwana athiĩ kũ? Mwana ndarĩ kũndũ athiĩ. Koguo mwana ũcio nĩ gũkira nacio. Agacoka ake blame, akona tarĩ we ũrarũe. Ko ndiaciarirwo mũtingĩrarũa. Ũkaigua mũtumia auga niĩ njikarĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ciana, akona korwo ndiaciarirwo mami ndangĩrĩ na thĩna ũyũ, nĩ angĩhotete gũthiĩ na eteithie. Harĩ iroririe nyina wetagĩrĩra thiĩ twakua nĩ no tũgakua rĩmwe, we thiĩ tũtigereke tũragwo, tondũ onacio nĩ inogire. Nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũgima wao wa meciria ũrĩ nĩ wathirikĩte, nĩ mũhutie. Possibility ya mwana ũyũ gũthiĩ kwĩ medicate na drugs nĩ very high. Manyitanĩte, mwana na nyina nĩ manyitanĩte mamũhũre, tondũ mwana erire ithe niĩ hau nginyĩte geria kũhutia mami rĩngĩ, tondũ mwana na mwana 8 nake akiuga na ithi gũthomithia form 1, na mwana akĩhĩtũka wega mũno. Nyina agĩstragwo agĩthomithia, arĩkia akĩrĩa mũnyaka ũrĩa gwagĩthirie nĩ mũndũ ũrĩ handũ. Rĩu nĩ hĩndĩ akamũririkania o kaũndũ karĩa karĩ ga class 8. Rĩu mũthuri atigĩtwo hau e wiki, nĩ hĩndĩ ara complain. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, tũngĩrora kuma nini-inĩ tũthiĩ na process ĩyo, nĩ ũkuona maũndũ Andũ mararika. matigĩkuanĩtie mbĩgĩga cia harĩa kĩhumo mũno. Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, na nĩkĩo twĩna thĩna ithuĩ ta ataaramu arĩa tũradirwo na tũraruta wĩra ũyũ. Na twarora itũmi iria iratũma ciana nyingĩ ciambĩrĩrie kũhũthĩra njohi na ndawa, ona gũci access maũndũ macio mararivovu o harĩa nyũmba. Wanjĩrire ciĩtagwo trigger ici. Ah. Trigger. The risk factors. The risk factor. The risk factors. Maũndũ marĩa maracangĩra harĩ mũndũ ũyũ kũingĩrĩra ũrebi, kũingĩrĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire. No ũngĩrora o mũciĩ o ũcio nĩguo wĩna the best protective factors, nĩguo wĩna the worst risk factors, na nĩguo wĩna the best protective factors, tondũ ta rĩu mwana angĩrehwo counseling kũrĩ ni rĩ, tondũ ndingĩruta wĩra nĩ inyuĩ mũkũndeithĩrĩria kũ implement kĩrĩa tũreka, koguo no nginya mũingĩre session. Na mũngĩaga kũiguana ũrĩa mũgũteithia mwana ũcio, ndingĩhota ndĩ wiki. Nĩguo. So maũndũ maya Na mothe nĩkĩo rĩ, wonaga ona mathiaga mwana matwaranĩte. Wamũrũnga rĩ, ona aikaikara rĩngĩ nĩ agũcoka, tondũ arĩa matũmaga eke maũndũ mau o matinarũngwo. Ta rĩu ngũkũhe example na wĩra ũyũ tũrutaga. Nĩ tũthomithagia andũ mũno ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũrĩa mũngĩhota gũteithĩrĩria ciana. Ũkaigua nĩ twetwo kanitha-inĩ twarĩrie ciana, nĩ twetwo cukuru twarĩrie ciana. Niĩ ndiaragĩria, ndiĩkaga ũguo, na niĩ ndũngĩnjĩta njũke njarĩrie ciana. Njĩta njarĩrie aciari. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩ ndarĩria ciana, we oka mũciĩ rĩ, ũkũmenya arĩirio kĩ. Koguo twambagĩrĩria na mũciari. You start the other way round. Wandi ũgĩcoka gũthiĩ aciari nĩ ma koguo nĩ ũkũhota kũmenya ũkũpenya mwena ũrĩkũ. Mũciari arĩ mũciĩ rĩ, mwana akĩinũka rĩ, mũciari nĩ amenya kĩrĩa arĩroraga harĩ mwana ũyũ. Number two, mũciari nĩ arathomithio rĩ, nĩ atĩkaga more interest ya kwenda kũmenya nĩkĩ kĩu mami magũthomaga. Ĩĩ, mũno. Nĩ kĩrahutia, so you become a reinforcing person. Ũtuĩkaga reinforcer thĩinĩ wa mũciĩ. Oh yes. No Ona ingĩambĩrĩria the other way round, nĩ ta kwambĩrĩria, ndũngĩhota Kũhaica mũtĩ kwambĩrĩria na mũtĩ igũrũ. Harĩa igũrũ. Wambagĩrĩria nĩ aciari, nĩgetha mũrutani rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ cukuru rĩ, nĩ ũkũrora ũguo ũkona cukuru ĩno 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 nĩ ĩranyuo bangi, no ngĩũria mwarimũ agũkwĩra no. No ithuĩ tũrĩ kĩrĩa tũroraga. Nĩ ũkũrora mũndũ ũguo ũke akwĩre niĩ no gacohi hũthagĩra, no tondũ nĩ tũĩ kĩrĩa tũroraga. Nĩguo mwĩ Akarũga, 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 akarũga. Ũkamwĩra reke twĩke drug test. Wamũthimĩra mathugumo makauma positive THC, no akũregete na kĩongo, ndaranyua, ndagucagia kĩndũ. Ũkamũ agakwĩra arĩaga mĩraa, arĩaga mĩraa, arĩaga mĩraa. Ũkamũria nĩgetha ũkome wĩkaga atĩa? Thiaga o toro. Ũkamenya ũcio nĩ akũhenia. Ndũngĩkorwo ũrarĩa mĩraa ũguo ũrarĩa, ũcio ũnjĩre nĩ Ũthiĩ wakoma. wonete toro. Ai, aca. No nginya ũrĩ boost gatoro. No nginya ũrĩ boost toro nĩgetha, kana ũcarie kĩndũ gĩkũ induce toro nĩgetha ũke. So no nginya ũkorwo onawe ũkĩ understand. Na the other challenge twĩ nao rĩ, arutani nao mareta andũ cukuru kwarĩria ciana, andũ mataramba kũmenya background yao. Very true. Niĩ reke ngwĩre, ndĩ ta mũthoni, niĩ ti ũndũ wothe njugaga nĩ mũtarani, tondũ ũndũ ũcio nĩ wingĩrĩte ũkaingĩra kinyagia na ithuĩ nyũmba cia ũmemerekia, atĩ to mũndũ nĩ oĩ kwaria mĩcemanio, nĩ aragia kamero, nĩ oyaga andũ othe mageciria ũcio nĩ mũtarani. It's a big mistake. Andũ arĩa metaga motivational speakers ti counselors. Very Na nĩ true. twatigire kwĩĩta counselors, twĩtagwo therapists. Nĩ mathu semina ka mũthenya ũmwe kaga etĩte counselor. Ũngĩrora atungatĩri rĩ, nĩ mathomithĩtio pastoral counseling. Nĩ macokete cukuru nĩgetha moe mwena ũyũ ũngĩ wa, Wa counseling. wa psychological. Ndenda tuwe motivational speaker arĩa wanona na meciria maku moe, ũnjĩre atĩrĩrĩ, Mũndũ ũcio akĩingĩra harĩa rĩ, nĩ aroneka arĩ self motivated we mwene. If anything, harĩ kĩndũ twauga atĩrĩ, sauti ya kutoa nyoka pangoni. Mũndũ ũngĩ nake akiuga ingine ni ya kutoa, ni ya kurudisha. Mũndũ arakwĩra nĩ motivational speaker, no wamũrora onake we ndemotivatĩte. Ũramwĩta akamotivate you in which manner? True. Tondũ ona ũrĩa represent nĩ ĩroneka. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩ present very well, no kĩrĩa kũruta gĩtirĩ handũ kĩratwarana raini. Gũtirĩ content. Tondũ tũragia atĩrĩrĩ, weta mũndũ ũcio oke address issue ĩrĩkũ thĩinĩ wa cukuru? Ta rĩu ũrĩa twĩtaga mũndũ wahũthagĩra agathiĩ kwarĩria cukuru, it is wrong. Ona research ĩronania it is wrong. Wagĩthiĩ kũmonia ona inyuĩ no mũhũthĩre na mũgatherema na Okaga mũgacoka. Akauga nĩ cukuru ĩrĩa ĩretwo Liz Academy. Nĩ moka kũrĩa gwakwa academy, nĩ oka kwaria kamera atĩrĩrĩ, niĩ ona ngĩthiaga Mũthingi TV kũmarĩria na akarĩhwo. Koguo mwana ũyũ ũramwĩra atĩa? Thiĩ ũnyue, ũhũthĩre ndawa cia kũrebia, wathiĩ rehab wauma nĩ ũgetagwo nĩ Mũthingi TV, you Wĩta become a celebrity. motivational. Ũgetagwo kũrĩa ta motivational speaker. If anything, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩra andũ arĩa mara struggle na gũtigana na ũrebi, ũmere you are life in recovery. Nĩma. So it is the other way round, na hau niho tũrahĩtĩria. Koguo tũrasend the wrong messages kũrĩ kĩrĩndĩ. Na korwo no The wrong tũhote audience. kũnyita the right thing, media ĩngĩkorwo ĩrĩ one of the best ya gũteithĩrĩria. Ũgacoka ũgakorwo forums ta cia kanitha one of the best cia gũteithĩrĩria. No rĩu nĩ tũreka maũndũ kũringana na tũraciĩta impasse. Tũgokĩra, niĩ ndĩ na kanitha, ngokĩra ngagĩra arebi, magoka magaitinda mũthenya mũgima, makahũra mũbira, makarĩa cai na mandathi, ngeta media, nĩ ndĩra graduate alcoholics, nĩ ndĩrama discharge, nĩ mauma, nĩ marĩkia. Mũndũ ũĩ process rĩ, process ya mũndũ kũnyua nĩgetha agatuĩka an addict rĩ, it is the same process ya kũrikaba nĩgetha gũcokia character formation. Very true. No ndũngĩnjĩra mũthenya ũmwe nĩ moka mahũra kĩgoco, nĩ mainũka matarĩ arebi. Reke tuge, tondũ harĩ ndĩronire, itakuga nĩ ndĩronire atĩ nĩ marĩkia program na nĩ hĩndĩ mararekererio rĩu kũrĩ mũingĩ, no kuona nĩ andĩkwo former addict recovery. No warora mũndũ ũcio, tondũ ũma ũma mũndũ recovered kinya mwĩrĩ gũtunguha. Niĩ nĩ thiĩte Safe Haven gwaku na kairĩtu gakũhũragĩra getagwo Milka, twanoka nako. Na warora mũndũ ũrĩa wamũtigĩte mĩeri 6, ũgĩũka kũmũrora tigua rĩ, tondũ to kũgũrĩrwo thuti mũndũ ekĩre, nĩ thuti ĩyo ĩraingĩra mwĩnĩ ũrĩkũ, kinya gũcokereria tabia, communication, it's a whole process mũndũ ũyũ angĩgacoka. Ta rĩu rĩ, ũhoro wa addiction rĩ, na tugaga thĩinĩ wa addiction, nĩgetha system ciambĩrĩrie kũrikaba, ũheagwo a minimum of 3 months kũringana na kĩrĩa ũrahũthagĩra. No harĩ kĩndũ twanariganĩrwo ithuothe gĩtagwo character formation, character change. Mĩtugo. Character ndũngĩcenjia na mwaka ũmwe. Ĩĩ ma. Nĩ tũraruta wĩra na andũ marauma marĩ kũrĩa thĩinĩ wa streets, na tũmamitaga once in a week. Twambĩrĩirie o May. Na mũndũ ũcio arĩ na mentality ya kũhoya, atĩ kaba ahoe no ndakũruta wĩra. Kũmũcenjia atĩ no arute wĩra eyonere gĩa kũrĩa rĩ, it is a process. Na marakinya handũ makadrop. Twa makinya handũ makadrop, tondũ it is a process, ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe. Na harĩ difference ya mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi ũranyua na mũndũ ũyũ ũroya ũraruta street-inĩ. Ũtransform ũyũ ona no athiĩ mĩaka 3, tondũ there is so much wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka harĩ character. Ĩĩ, nĩ kũmwambũra ũmũture werũ. Nĩ ngari ĩrekwo overhaul, wambĩrĩrie rĩngĩ na wambĩrĩrie kũrĩa mbũrũti ciarehire thĩna, wambĩrĩrie kũnyitithania na ingĩ njerũ na ũrore nĩ ĩrĩkũ ĩrafit. Oh yes. Na ti program ciothe irafit for everybody. Na hau nĩho tũrenda kwĩra andũ arĩa othe mararuta wĩra ũyũ thĩinĩ wa kanitha, Oh yes. na ti mũndũ wothe ũngĩka rehabilitation. Ũreka tũrĩ etĩkio na ithuĩ. Nĩguo. No harĩa mũtungatĩri eta na mũndũ ũkwenda gwĩtĩkĩra mwathani rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga altar call. Nĩma. There is more than just an altar call. Nĩguo. A oka netĩkĩra mwathani, after that Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo discipleship, nĩgetha ahote gũthoma. Amwe na matiũĩ gũthoma Bibilia. Tũrerire ũmwe athiĩ mathome rũgano rwa The Prodigal Son, areciria nĩ ibuku agũthiĩ kũgũra rĩtagwo The Prodigal Son. Ũngĩmũne Bible athome, tondũ ndarĩ interact na mabuku, atigire gĩthomo tene. Ndoĩ nĩ harĩ table of content, angĩhota gũcaria ibuku rĩa Amos, one page harĩa rĩrĩ. That is a process. Na wage nĩ o ũguo aingĩrire harĩa, agĩthiĩ atharũkĩte atharũkĩte, noguo ũrambĩrĩria reverse. The process is the the reverse same. Roll, the process is the same. Koguo gũthiĩ gũthũkĩria gũthũkia a profession na kuga nĩ mwathiĩ, nĩ mwoka, nĩ mwaina mũthenya ũmwe, nĩ mwatinda ũmwe, nĩ wama discharge, we are putting question marks as professionals. Na warora ũkona atĩ na githĩ ũyũ ndararĩ kanitha-inĩ na arahoerwo, kũhoerwo na kũigĩrĩrwo moko, it is not enough. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo character change. Ngekĩra hau 100% ũira Na nĩ ũhoro ũcio. ĩrabatarania. Na nĩkĩo na moka tũrairwo mwe, tũkerwo tũrenda mũikare nake wiki 2. Tũroria tũrenda twĩke atĩa nake wiki 2? Wiki 2 rĩ, mũrenda twĩke atĩa? Wiki 2 ona ti njiganu cia njohi ĩrĩa Tũramwĩra anyuĩte wiki icio yume 2 mwĩrĩ. rĩ, nĩ cia gwĩka assessment, tũmenye thĩna wake nĩkĩ. Tũramera this is our, this is geria process-inĩ ĩno. Twĩre ũrĩa mwĩkaga, to twĩna ndagĩka gĩta inya ũguo, tũke rĩu, tondũ haha rĩ nĩ maũndũ maingĩ tũgũtakũrũ ciothe, na nĩgetha tweherie mbica ya kũrĩa gũthiagwo nĩ kũndũ kũũru. No ũma nĩ atĩ rũrĩrĩ nĩ rũrakua. Ndĩraheagwo statistic ngerwo mathiko marĩa marekwo na gũkũ macinani, hatiraga o itũra mathiko makuruhanĩtie na njohi, mangĩ magakuruhania na atwarithia nduthi. It is a same trend. Na to gĩkũyũ-inĩ, it is the whole nation, tondũ andũ marĩ in denial. Na until arĩa me harĩa in high positions metĩkĩre gũkĩra na kwaria na andũ arĩa maraheana advice kũrĩa kwagĩrĩire, especially cia mental health, matige kũheana the wrong information, na matige kũheana statistics iteroka, tondũ marathiĩ makaheana statistics iria iramabĩba atĩ mũndũ wothe no athire kũhonera thibitarĩ. Nĩ kũrĩ maranyua na matirabatara gũthiĩ ina rehab. Na ndanauga ngauga atĩrĩrĩ, ĩtagwo treatment and rehabilitation. Na treatment rĩ, ũrigiti rĩ, nĩ strategy iria ciothe ũkũ-employ kana iria ũgwĩkĩra nĩgetha ũteithĩrĩrie mũndũ ũyũ kwĩmenya na kweherera ũrebi, nĩgetha ahote akorwo arateng'agĩra kũnyua nĩ ũndũ wa stress ĩrĩ ĩrĩ nyũmba rĩ, ahote kũndirwo na stress ĩyo, Kũmanage atige stress. Gũthiĩ kũmanage stress na kũnyua. Very true. Kana nĩ counseling, kana nĩ ndawa cia thibitarĩ, ĩyo yothe nĩ treatment. Rehabilitation rĩ, nĩ rĩrĩa woya mũndũ ũyũ wa environment ya Jeevanjee Garden, wamũtwara in a home, nĩgetha akarani skills iria ariganĩirwo. Ĩyo nĩ rehabilitation. Nĩ ta mũndũ aunĩkĩte kũgũrũ, athiĩ thibitarĩ ekĩrwo plaster, aheagwo crutches. Nĩ kana ũkamba No nginya ũcurio. ũkamũthomithia kũhũthĩra crutches icio. Icio nĩ mobility rehabilitation. Ti mũndũ wothe ũnyuaga ũbataraga gũthiĩ rehab, na ti mũndũ wothe wĩ rehab ũrikavaga, tondũ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga relapse. Na relapse yũkagĩra ha mũndũ, ta rĩu mũndũ oka rĩ, tũmwĩkaga assessment. Wa mbere nĩ tũroga ena mĩaka igana, kana nĩ akũbĩti thĩinĩ wa program ĩyo. Tũgakora ena mĩaka 12, ũcio Ndagĩka 2. tũtingĩoya. Agekwo assessment, agekwo screening, screening and assessment, akaadmitwo. Process yake rĩ, nĩ individual. We ndũngĩthiĩ thikũ iria ngũthiĩ, tondũ mathĩna maku na makwa Matihanaine, citiiganaine. Na nĩkĩo tugaga minimum of 3 months. Process ĩrĩa ĩrĩ kũu, arekwo counseling e wiki, agekwo group counseling kũringana na mathĩna marĩa mahanaine, na magakorwo magĩthoma maũndũ marĩa magĩ nĩ gwĩka nĩgetha mahote gwĩteithia mũndũ oima, nĩgetha a introduce into a group nĩ ũndũ wa support. Agĩthiĩ kũrĩkia rĩ, nĩ tũmũtũmaga for after care. Nĩ okaga rehab, further counseling na support, na tũkamũtũma nja thĩinĩ wa support group. Na reke njĩre athikĩrĩria atĩrĩrĩ, rehab ti asylum. Na rehab ũguo mwĩragwo atĩ rehab nĩ kũhũranagwo, makũbatara o gũtũcerera makore nĩ ya home. Nĩ kũndũ Ũraikara kũu tarĩ gwaku ũrĩ, gũtirĩ mũndũ mũragiana nake, ũrĩa ũigĩtwo ũigĩtwo ta ũrĩ kũrĩ. It is even better than in a school. It is even better than gũkorwo wĩ harĩa thibitarĩ. Kĩrĩa ũgũkora nĩ atĩ kũrĩ gĩtanda kĩa ndeka Na thibitarĩ gĩtanda ti kĩandeka na ũraigwo na njĩra ĩrĩa wagĩ nĩ gũikara, tondũ you are looking at a human being and their dignity. Thengio. Ĩĩ. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria ũrĩa gĩothe, ndũkumahe namba ya thimũ ũkĩmeraga kũrĩa ũkoragwo. Ah, tũkoragwo kũrĩa taũni ĩtagwo Ndumberi. Wahĩtũka Kiambu town umanĩte na Nairobi, kana wauma na Limuru wathiĩ Kiambu town ũkambata hau Ndumberi nĩ hakuhĩ mũno. Ah, center ĩtagwo Safe Care Haven. Na namba itũ nĩ 0715 0715 52 52 76 76 29. 29. No ũtũhũrĩre thimũ na kwĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda, nĩ tũgũgũcokeria ona gũkwĩra kũrĩa ũgũthiĩ gũtungatwo better, kana maũndũ marĩa tũtahotaga, tondũ twĩkaga counseling ya outpatient, inpatient, ya ciana, nĩ twĩkaga ya corporate, nĩ twĩkaga training. Nĩ ũgũtũnyita ndagĩka o yothe na nĩ tũgũgũcokeria kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo, nĩgetha ũhote gũtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio mũno. Ĩĩ. Ĩ arĩa makuĩte ngoro nĩ andũ ao, tondũ aingĩ nĩ mekoraga hau makona ũyũ tũgeranĩtie nake, ũiguaga ũyũ tũgeranĩtie nake ona tũretha tu nĩ ũkaigua ũcio rĩ metereire tu gũkua gwake, na andũ aingĩ mũno me hau rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ rĩ, andũ aingĩ me hau. Nĩ makuĩte ngoro nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ kũrĩ ndĩrahũrire anjĩra akua tũmwĩte. Ah, kana Ngai ũrĩa wamũrehire kũrĩ ithuĩ rĩrĩa noguo Ngai akamera nĩ akua, tondũ nĩ makinyire mũico. Na arĩ infant program. Gũkua ngoro mũthenya ũrĩa akahurũka nĩ mũkamũthika. Ĩni na mbeca cia mathiko icangagwo ihenya nĩ ta Twenda kũmera atĩrĩrĩ, harĩ addiction, relapse nĩ very it is one stage, na mũndũ no relapse ona maita 10 agĩkarikaba. Thĩna ũrĩa ũroka nĩ gũtara mbeca iria ũrĩhĩte, korwo nĩ mũrimũ ũrĩa twĩtaga wa typhoid kana wa malaria, ũthondekagwo agacoka ũgathondeka Ona harĩ agacoka rĩ. ũretwo rĩrĩ ũrahũthĩra ikereka igĩrĩ mũno ũraumĩrire nĩ ũrathiĩ kũhana amĩba, ndiraririkana no Ndĩrenda nĩguo. Tũrore corona. Corona mũndũ arahonaga ũkaigua nĩ oka na variants ĩngĩ. Ũyũ nĩ awahutio rĩngĩ nĩ mũrimũ amũrekereria. Aca. Ũguo mũtarekagĩrĩria mũrimũ, no nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ wa meciria, ti mũrimũ wa Nĩ mwĩrĩ. tondũ njohi yonagwo nĩ tarĩ mĩtugo. Ĩringanagia na Eheria mĩtugo, tondũ nĩ mĩtugo akĩambĩrĩria no gũtuĩka an addict, it's It's a not a disease. choice. Nĩ mũrimũ wa meciria. Na nĩkĩo rĩrĩa mũraria na mũrebi rĩ, mũtingĩrico nĩ ũndũ ũmwe tũtira rehabilitate environment, aracoka o environment-inĩ ĩyo, ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩngĩ. Thank So you. no tũmere matige gũkua ngoro, mathiĩ na mbere na kũmatungata na mamacokanĩrĩrie na mamasapoti. Asante. Na ũndũ na mbeca, ona gũka onao mamenye kĩrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa program. Thengio mũno, ndĩrerwo ngũgeithie mũno kuma na nyuki nĩ engineer Njoroge Peter Njoroge, anjĩra arĩ Nyanyuki Sweet Waters. Na nĩ atwĩte kuo tũkarĩe nyama. Nĩ wahamenya? Ndahamenya, ĩĩ. Ĩ arĩ kũu ũguo nĩ ndamĩona, reke ndĩmĩethe. Arauga, "Muso, I am watching you ĩno from Sweet Waters, ngeithĩria ndagĩtarĩ mũno. Hello Muso." Irene Refiro akauga, "Good morning, what a nice discussion." Rũrũ ithuothe. Hamza arauga tũcokere namba ya thimũ tũkĩrĩkia, nĩ ndagĩka ĩmwe tuciare. Ĩĩ, ndauga thimũ itũ nĩ 0715 52 76 29. Angĩhũra ithaa rĩo o rĩothe, nĩ ngũkona namba ĩyo, nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo. Na hau twatigithia nĩ tũrĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩthiĩ na mbere. Karibu sana gũkũ. Asante. Ndagĩtarĩ, Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka, nĩ ũraruta wĩra mwega. Niĩ nĩ njũĩ wĩra waku na nĩ njũkĩte kũu nĩ gathabarĩ tũkoretwo hamwe, na niĩ kĩndũ kĩega kiugagwo nĩ kĩega na ndũngĩhingĩrĩria, ndũngĩkunĩkwo. Asante. Rũnga rũrĩrĩ na nĩ wĩra mwega ũraruta. Karibuni tena na tena. Asante. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, tabarĩra nĩ ya Igagũrĩro, gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ tũtheremeni, nĩ tũrũnge icũrĩ na ũrĩa ndagĩtarĩ auga, ngũcokera ciugo ciake, nĩ kũrĩ arĩa matarĩ mahutia, acio rĩ nĩ magirĩrĩrio, no arĩa nao manahutia, ririkana andũ acio nĩ exposed, nĩ wega makorwo na mechanisms na tactics cia gũtigĩrĩra matigacoka ho, nao arĩa makĩremete rĩ eho na nĩgetha akorwo akĩmanyitĩrĩra, nĩ tondũ tũtingĩenda kũhukia rũrĩrĩ twĩroreire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ma nĩ tũranyua njohi andũ aitũ, nĩ tũrũe ibara ĩno. Nauga arĩkia na kuga mbara ĩno ti ya mũndũ ũmwe wiki, nĩ itũ ithuĩ, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ mwana wakwa twara kũrĩa Safe Care na niĩ ndirenda gũthiĩ, na rĩngĩ niĩ nĩ ndũmaga hũthĩre ndawa icio, ona mũrũngĩ atĩa acoka mũciĩ no nga make sure na manegene marĩa ndĩmũroragĩria no acoka, nĩ mbara itũ ithuothe. Asante sana daktari. Karibu Ni, sana. Dr. Elizabeth hau nĩ Nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo. Rũciũ tũcemanie tũkĩrĩkia kiumia nĩ thaa 4:01. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Bye bye.